Goinoka, Iene Goinoka, Ejatara Ironia, Koane Gogira, Sianekana Yakuaka, Padorita, Itimokereja, Gideo Muadorire, Gideo Muadorire. Tubu! Mire date moca, le goda mamada, magane gogira ira. Ide do atigiro, ide do atigiro, orere waige yambure ane gogira ira. E morire na ndege, no akorire na nduthi nĩ kũgĩ. Wakona ige mwenda igĩrũgĩra gatuthi acoke mũciĩ wakuona ngĩmwenda waku ngĩmwenda no nginyagio cerie visa nĩ ngũgĩra ira nĩndathũkũmire mũrĩ mũno ta gĩcagi nĩ ngũgĩra ira nĩwahikanirie kuma mũkaguo o mbũka nĩ ngũgĩra ira nĩndona gĩakũyaka ambiarũrũra ikĩmũkĩrĩnya Dona amodo, dire dona amodo, dire dona amodo, dire dona amodo. Mutirona tahana uikara ugo. Keobani tageke, keobani tageke, keobani tageke, keobani tageke. Samido obaganya mone kwata gethie. Yalekana yakweyaka, abiorurura ikimokereja Dire dona amodo, dire dona amodo, dire dona amodo, dire dona amodo. Mutirona tahana uikara ugo. Keobani tageke, keobani tageke, keobani tageke, keobani tageke. Samido obaganya mone kwata gethie. Muigai mawe na munyaka wakora majeke toguoya. Ni mũndũ wĩtwo wa mũthenda tondũ irenda mwĩtaku. Wa mũthende ĩno ratua andũ na mũruma Samido tigana na itonga no wohwo ũgwatĩrwo mũka Ini ndomire andũ a Embu mathiĩ makore wa mũthende Mamwĩre niĩ ndiatire ngui ndaugaga ngui ya gũkua Ewa nĩ ũrahũthia andũ a Embu Samido ũramatua ciana nĩ moĩ ngui na ngui ũretanire ngui biũ
Moigai ni diana nagi asami do jara agiata mwana ni edoigire ango kuha ni diketa Sami do ora siare roira ora gori riego kogeina siana mbokete na maheni na monu hanata wa goma na niguo maritwa me maingi baba kwitaga muigai igukira kwita muthende andu Embu ne mukunjokeria wa muthende ni ritwa riuru ei gwitu wa muthende ene kuga guku nyunjuri guku gwanyu ni kuga atia andu Embu ta njokeriai wa muthende ni ritwa riuru gwitu ni kuga na nyunjuri guku kwanyu ni kuga atia muigai ni reke nguteithie mani ni ndona mwene ritwa uyu ni mwene ritwa riu wa muthende Amindore hore toinuke mavitu ni warikia koina bogono aga agotunyire wa maitu ni waina warikia Thank you so much for watching. Please remember to subscribe, like, share and comment. See you on my next video.